Referee yakoragwo ari umwe wa gitugi gya bata hari muthako wa mubira wa maguru amu ni ukoragwo wihokirwo gutigirira mawatho na mitaratara ya mubira ni yathingatithio indi ona thengia ya wira wao munene kaingĩ nĩ rĩa mariganagira rĩrĩa ngumo ya mubira ragacira na makorwo marĩa hũthũ kumenererio makĩria kumana na matua mao. Gilbert Cheruiyot ni umwe wa referees a mubira wa maguru bũrũri-inĩ na ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 2008 ũndũ ũrĩa arauga wacũngĩrĩirio nĩ wendi wake wa mubira. Safari yangu ya kuwa referee ilianza mwaka wa the year 2008 wakati nilianzia daraja la chini, the lower league. Refereeing ni kama shule. Kwanza chekechea ukipanda mpaka wakati unafika maybe mpaka ufanye kiwango elimu ya juu. Na kwa ihinda rĩa mĩaka ĩno yothe Gilbert akoretwo akĩambatĩra ngathĩ ĩyo ĩturuka na kũrĩa akoretwo agĩthakithia mũbira nginyagia gĩkĩro kĩa ũhĩtahĩtanĩri wa kũiyũkia mweke wa gũthaka mbitika cia World Cup, ũndũ ũrĩa arauga akoretwo agĩkenera. Kulingana na viwango, kuna viwango ya Africa Cup of Nation, kuna CHAN, then World Cup qualifier. So mechi ambayo imekuwa kubwa kwangu sana ni ya World Cup qualifier, Liberia versus Senegal. Na mwaka-inĩ ũyũ njata ya Gilbert nĩ ĩtanyĩtwo kũrirũkwo na makĩria thutha wake kwamũrwo ta ũmwe wa referees arĩa makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Olympic bũrũri-inĩ wa Tokyo mweri-inĩ wa 7. I just feel honored kwa sababu kuna waamuzi wengi sana katika bara la Afrika, but out of the many I was among the few. Yeah, so that one is, I don't just take it for granted. Kwamũrwo gwake nĩ ũndũ arauga ũratwarana na kwambatĩra kwa gĩkĩro kĩa mũbira bũrũri-inĩ, akiuga nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũkũra. Football standards in Kenya sasa hivi imepanda. Acha tuseme tu kweli. Standards zimepanda apart from mambo ya COVID, the COVID hii janga la corona. Otherwise hata nyinyi wenyewe mmekuwa mkiona mechi za Kenya in terms of football and officiating. Thengia ya ũgacĩru ũyũ nĩ wĩra arauga ũrĩ mĩhĩnga yaguo makĩria kuona aingĩ arũmĩrĩri a mũbira matikoragwo marĩ na ũtaũku wa mawatho na mĩtaratara ya mũbira. Kuanzia pale chini, mashabiki, wachezaji, makocha, wengi wao pale chini bado hawajaelewa ile sheria. Hata viwanja zetu ni viwanja ambayo ni hatari sana kwako. So si haijakuwa rahisi, lakini kwa sababu ya that passion ndio imefanya nimevumilia na ndio nimefika mahali nimefika. Na rĩrĩ njata yake ĩrathiĩ na mbere na kũrirũka, Gilbert arĩ na rĩtana rĩrĩ kũrĩ referees arĩa marerera. Kenya naweza ambia referees, the upcoming referees, the young referees, those who are aspiring to become referees. Number 1 ni discipline. Number 2 nidhamu. Number 3 discipline. Kwamũrwo gwa Cheruiyot nĩ kĩonereria kĩa ũgacĩru wa mũthako wa mũbira bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩkĩtie gwĩtĩkĩrĩka nginyagia nja wa mabũrũri. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.